Oreri turorete mambura ma thiguku kuri mu Kenya mahuthiro ma mbeca mokaga na njira itiganite haria amwe yao mahuthagira mbeca wega kana uru no tareke twambe tuigue kuringana nao ri thiguku ino mabangite kuhuthira mbeca ciao atia ngure ciana ciakwa nguo na iria ingine maria thiguku itarere ndirona ngiinuka gicagi no kira kiniri kikiri hori tugugitumbira aciari itarere ndi mundu ihaririirie o kuigana no nginya maria gaburi noti ria mbere andu manakorwo na mubango mwega wigie mahuthiro ma mbeca mambura-ini ma thiguku no thutha mutheri magekora mutego-ini wa kuhuthira mbeca gukira githimi na Januari magekora maria haru kira kia thukirie muno ya soira nyura mu December arataka makiikia muno hakimara ko musuga hakimara ko kuria guku ikuri mera ko yoka nuthu hakiro mani mara ko kurirwo kuo yale yato no niguo kugiririria undu toyo kugecokera mambura-ini maya ma thiguku ri niha andu magirirwo kwirunga taru twathie thiguku ya Christmas twathie thiguku-ini ri mundu ndari na mutaratara uria arahuthira mbeca egothie na mururumo wa andu aratake manathie mwena uriku manathie gwa tatawe manathie kwa gukawe manathie kuri aratago kwina kundu kurathie kuri yomburi ukaingira na he mbeca cikuhuthika no nduracibangire aikoitire na mubango waku tiga guthie kuri we wina mubango o wothe wigie mbeca thiguku ino kiugo giki ni giaku nigetha maundu maku maikarira magirire mbere ni mubango keri ukihuthira mbeca no kinya ukamenya mahuthiro maku makinyete ha na mbeca iria uranyita ni cigana tondu giako balance income yaku ikorwo niyo nini kuri mahuthiriro maku uraikara maisha ma rucio umuthi rucio rwakinya ugeka ate riu wekora wi muharu Januari ndukanauge ati ndwerirwo wakwa ni murute handu-ini ha Kameme TV wonjoria njitagwo Jenga wa Wambui.